Nenda kugeithia na nyinge na ngeithi nyinge muno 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 mwiroreri na muthikireria wakwa West Ezra Christian TV na Ezra Christian Radio hare hothe radi jera ra rushini ra umothe wetha ino abrori wa Kenya weko USA weko ra Dubai weko ra Qatar hare hothe ore theino athe ona theino abrori yo nenda kugeithia muno theino are tore ya Jesu mwathani arogocho mwathani arogocho hamu na ne ndugata ya Ngai Pastor Eric gekora ya tabarara njega ile wendete muno yariri wa kiroko ara tucemanagia tukagoca Ngai tukamwambararia tukainira Ngai tukenete ona tukamucokeria ngatho ni tondu ene Ngai no tuli wake no atene na tene ogo dako yito ogeni we urathie we ngarine we ore thabarine we ore gwaku mucie we okinyeta gwaku biashara ine ona we ore toro we kore borori waja ni dako yito ogeni muno na igwo tutwarane hamwe na nigwo tuthaithe Ngai hamwe na tucokerie Ngai ngatho hamwe na niguo twambararie Ngai hamwe na niguo tugoce Ngai hamwe ni tondu niwe mwega muini umwe wa rwimbo atongoretio ni hinya wa Ngai rucini rumwe arokira arauga tuoka gukwira ni wega mwathani tuoka gukwira ni wega mwathani ni tondu hau tukinyete niwe tuoka gukwira ni wega tuoka gucokeria ngatho onawe muthikiriria mwiroreri wakwa hamwe na niĩ rucini rwa umothe thiini wa tabarĩra ĩno njega ni tuoka kwira Ngai ni wega ona kumwambararia ona kumucokeria ngatho ni tondu utugi wake nema no atene na tene utugi wa Jehova Ngai no atene na tene utugi wa Jehova Ngai ni wanu wa magegania ni Ngai mwega Ngai uturomboyagia Ngai utwiciragia Ngai ukoragwo hamwe na ithuĩ muini umwe wa rwĩmbo aina atĩrĩrĩ acio ona angĩkorwo ni nyonete thĩna ona ngagerera mathĩna-inĩ maingĩ arĩwe Jehova ni menyete kũna ndikagerio ũndũ itangĩhota gwĩciria ũguo Jehova ni mwega na utihende mwiroreri ona muthikireria wakwa ari tugeria undu tutarihota gwitiria ona ngikona tukorwo tuonete thina na tukagerera maruho-ini maingi ona tukarera ona tugetanga ona tugecurania undu uria wa mana wa kihoto ni kumenya atiriri ari Jehova ndari tugeria na undu tutarihota gwitiria muini ucio wa rwimbo athii na mbere na kuina ana ni matũraga kureragira anyũrũragio ni mũiruwe no wee Ngai ũramũririkana ũramwĩka wega arathiĩ na mbere na kũina Ayubu aragerio mwĩrĩ wake indo ciake no ndaigana gũtirika wee ũramũhotanĩra nĩ tondũ harĩ wee Jehova rĩ ndũkatũgeria na ũndũ tũtangĩhota gwĩtiria mũthikĩrĩria wakwa Ezra Christian Radio ona mwĩrorari wakwa Ezra Christian TV harĩa hothe ũrĩ ona ũngĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũrwarĩte ona ũkahinyĩrĩrĩka mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona angĩkorwo kwĩ maũndũ na iũndũ mũtũrĩre-inĩ waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona angĩkorwo hari itariĩ ũrĩa itariĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gwĩkĩra hinya na gũkwĩra harĩ Jehova rĩ ndakakũgeria na ũndũ ũtangĩhota gwĩtiria harĩ Jehova rĩ ndakakũgeria na ũndũ ũtangĩhota gwĩtiria Ngai ũyũ nĩ mwega mũno Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno Ngai ũyũ nĩ mũthingu mũno we ũrarĩra na ũgacakaya nĩ gũtigwo nĩ mũndũ wanyu ona no ndĩronire andũ angĩ maronire andũ ao mateirwo rũĩ na andũ ao nĩ monohetwo mũno na rĩu nĩ mathirĩte Ngai na mwĩhoko harĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ na marĩ Jehova rĩ ndagatũgeria na ũndũ tũtangĩhota gwĩtiria onawe mwĩrorei na mũthikĩrĩria rũcinĩ ũmũthĩ ũrakiumagara ona ingĩ ũgĩthiĩ kũndũ mathiko no wega kũmenya atĩrĩrĩ harĩ Jehova hena mwĩhoko harĩ Jehova hena ũtugi mũingĩ nĩ tondũ ndarĩtũgeria na ũndũ tũtarĩhota gwĩtiria ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ na nĩguo mwathani atũrathime na nĩguo mwathani atũtuge na nĩguo mwathani atwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ tũgũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai agĩthĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 63 na nĩ tũgũthoma hau ĩmwe na igĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ wee Ngai wakwa-rĩ nĩwe wakwa rĩ na nĩ ngwĩrirĩirie mwĩrĩ wakwa wothe nĩ ũkwĩrirĩirie roho wakwa ũkũnyoteire o ta bũrũri mũmũ na mũhĩnju ũtarĩ na maĩ reke nguone wĩ handũ haku harĩa hatheru reke ndĩrorage
deroragira hinya waku na riri waku mothani arohe ogoci mwirorari na muthikereria wakwa rocine rororo wa umothe nidenda twicire uhoro wa nyota ndungata ya ngai egwitwo Daudi mahinda maria akomete thiini wa ngurunga ni undu wa kurera Saulo nirekanirwo gikauga atiriri thiini wa ngurunga na kwari utuko muno mahinda maria ari thiini wa ngurunga irekanirwo kiugaga atiri ungithoma vaconi iria ya tene ati ngoro ya ake ona mwiro wake okeiwa nyota muno na mahinda maria aiguire nyota uririkane ari thiini wa ngurunga na ngurunga gutikoragwo gwi kundu kwega ngurunga ndungiona maaĩ ona ngurunga ti andu ega gukoma hatire kovoti ona hatire thayu ngurunga ni kuri munungo nungaga wa mauti maria marabutha na maitikite ngurunga ona gutire kamurengeti mahinda maya ari ngurunga-ini agitarania na agiciria irikaniro kiugaga atiriri Daudi akiuga atiriri ni ngoroka gukonyotera mwiri wakwa ni ukonyoteire onayo ngoro yakwa ikaigua mwito ni bururi uyu momu noyo utari maaĩ akiuga no ni ngoroka gukurongoria muno Murungu ona ngoro yakwa ni ukurongoria ni tondu ni mawewi Ngai wanahotanira Daudi akiuga anahotanira urerereini ona u no ngwenda gukwionera thiini wa hekaru yaku akiuga no riri ngoro yakwa ni ikonyoteire naguo mwĩrĩ wakwa ũkaigua mwĩto rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩenda twĩcirie ũhoro wa nyota mwĩroreri ona mũthikĩrĩria wakwa wa riri ũyũ wa kĩroko nyota nĩ ikoragwo irĩ nyingĩ mũno ũrĩa andũ manyotaga nyota nyota ya cai na ndangĩnyotoka tiga nyuire cai ũrĩa angĩ makĩnyotaga nyota ya njohi arĩa makĩnyuaga njohi na ndanakĩona acio no ũngĩmahe cai ona rũcinĩ matikĩũnyuaga nĩ tondũ nĩ makĩrĩ ũrĩa manyotokaga ndiũĩ ũrĩa angĩ manyotoragwo nĩ thonda kana ũkaigua nĩ ũnyotete nyota ya thonda ĩrĩa ĩtangĩninwo nĩ kĩndũ kĩngĩ na rĩu nyota icio ciothe ikoragwo irĩ nyota ona mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga no tũnyotaga nĩ tũnyotagĩra maũndũ manene nĩ tũnyotagĩra kũgĩa na ngari njega na rĩu wagĩa ngari nyota ĩyo ndĩthiraga ũkaigua kũgĩa ĩngĩ nenanene ũgakĩnyota kũgĩa na kanyũmba kega na rĩu wagĩa kanyũmba rĩ ũgakĩona ĩngĩ nene na rĩu ũgakĩnyotera kũgĩa ĩngĩ nene ũgakona kanyũmba kega ga gũkomborithia na rĩu waka kamwe rĩ ũgakĩaga kũiganĩra ũkenda ona kangĩ ona twĩrĩ ĩyo no nyota kũrĩ nyota ĩngĩ ya kũrathimwo nĩ Ngai ona gũtugwo ona kũrĩ nyota ĩngĩ ya rũgendo rũrũ tũthiaga rwa matu-inĩ rwĩriragĩria na tũkanyotera ũgacemania na mũhonokia ũkageithanagia na mũhonokia ũkagocaga na mũhonokia ĩyo no nyota mwĩrorari na mũthikĩrĩria wakwa ana nĩ kũrĩ nyota ĩngĩ ĩrĩa tũranyota mũthenya wa ũmũthĩ nyota ya mbeca mũndũ wothe nĩ mũnyotu agakĩnyota nĩ tondũ nĩ arenda mbeca wĩ maũndũ ũrenda ũkinyanĩrie ona rĩngĩ nĩ enda kũigua akaunti yaku ĩna mbeca no wende gũikara mũtũrĩre mwega no wĩna nyota nĩ tondũ gũtirĩ na mbeca wetha na thahabu gũtirĩ kũrĩ angĩ mena nyota-ĩ nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao ngoro ciao ciĩna ruo ciĩna maithorĩra makanyota me thĩinĩ wa ngurunga ĩyo makaigua nĩ anyotu mũno makaigua nĩ anyotu mũno ũrĩa angĩ mena nyota-ĩ na ĩno yarĩ na Hana ya kũgĩa mwana nayo no nyota na nyota ici ciothe-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota itiganĩte na nyotoragwo na njĩra itiganĩte no Daudi nake-rĩ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra akĩnyota na mahinda marĩa anyotire mwĩrĩ wake ũkĩigua nĩ wanyota ngoro yake ĩkĩgĩa mĩĩto akĩnyotera Ngai Daudi mahinda marĩa anyotire akĩgĩa na thiri niĩ ndĩ thĩinĩ wa ngurunga na gũkũ gũtirĩ maaĩ gũkũ thĩinĩ wa ngurunga ona gũtirĩ thayũ gũkũ thĩinĩ wa ngurunga ona gũtirĩ gĩkeno ona gũtirĩ mũikarĩre mwega Daudi akiuga gũkũ-rĩ nĩ bũrũri mũmũ gũkũ nĩ bũrũri mũmũ ma thĩinĩ wa ngurunga ĩno nĩ bũrũri mũmũ na to mwĩrĩ wakwa nĩ ũraigua mĩĩto-rĩ nĩ ngũkũnyotera wee mũnyũmbĩ nĩ ngũkũnyotera wee mũnyũmbĩ Daudi akĩgĩa na thiri atĩ nyota ĩrĩa ndĩranyota
Nemale udemo za machi darere Nemona nejitere yo maguta darere Nemona nejoe gaye darere nana hosanera Wema odoma igemona igenyo tera nye deda hode Nonyo tera kukode ino anyo baya uza maki Nare ugene dede ino anyo baya uza maki Nonyo tene udo adari shia ita Ona nonyo tene udo adari shia urakeri Ona guo shia uza maki Iri agirie kuhubo Nonyo tene udo amahio maike Na boriona gamera iria kugena shode moda maki ona nyonyo tene mutimia mwega mwana wa Saulo ugohikia iyo nayo nonyota na unojigwe ni gedete muno na gena nyota muno nyotere de na yore na ukona mutimio yo na unake kongina na mushi mwega no Daudi akiuga terere ona kuri ogwari kora yako ego nyota ira we mwathani ona gwo mwero akoka iwa meto akamwera Wadani, Roshino, more than a Gokoro Goria, on a dea Guru Gaine, on a dena, Yotea Muere, Yoten on a Gedira, Evo di Rocaida, Joke, Yote, Gokunotrawe, Gokunotrawe, Gedi Makiamai Memoyo, Negokunotrawe, Wei Gurumono, Negokunotrawe, Unina, Yota Shiore, Negokunotrawe, Wake up out of Nokamahigia, Negokunotrawe. Mokina deria la sera nero, hallelujah. Daudi akela kona unenore adiaga. No akemelea kona kona. Akemelea kona kona. Ona de guru geno. Dieda kona kunyota kure mwere wakora nyota. Dieda kona uoruka na unugu wa guru geno. Dieda kona hadu hale abamete. Hatare hega deino wa guru geno. Ne guru tagore akua. Kunyota la muadani. Oyo nina nagira nyota shiode. Ne guru tagore akua. Kunyota la muadani. Oyo higa geshira nero. Modi kereria wa koroshi nero wa umode. Moeroleri wa koroshi nero wa umode. Deino atabarele no yaliri wa keroko. Muadani ni aratu aliria. Nyota ili. Yes, you're the tunyotete. Oh, na tuke nyoto kanoto konyota rege. Oh, geda kuya gali jega no gege ya rogo shua. No, kwe lile liege nege ne todo yo ne nyota. Oh, na mwada liege kula di manamuana. No, kwe doge no ge doge inga nile yo no nyota. Oh, no ge yo ne mwada ni mushimu ega mwada ni ya rogo shua ni ya hutu he. No, kwe doge yo ne nyota. Oh, na mwada liege kwe veda na adhabu na kwe nige. No, kwe doge ni do yo ne nyota. Ni todo nara maradi metro na mena shiori nio mara okiro tuko na modenya awatire na koiganera ni tondu nyote no deviraga unyota go modenya modenya Daudi akege anadiri tiga dukira mwere wakware unyotera gedi makema ime moyo unyotera jova gai wa matwire unyotra na nyota na igadira bio ishike shiode ne sia kawaida ishike shiode itidiraga ona ikenyota wotrade ino anyo baya oda maki ida nori ga kinyare unyumbe ona ikenyota hey ona ikenyota ukona na ngobe ni gena aborire isho na ikinya hado na idire ona ikenyota gali shisho gitarire hey ida nori re kinya na re ugoro itale nashio na mwero akwa nyota gai wote ya makani ya kanade buruga netodu wega wake ule kona wojiga nete wega wake ni ule tuwala wakura hiu ne todo ina na otire imoko ine make hallelujah idala kado ikimena nyota muno muno bururi wa Kenya ne mara nyota muno ni odo ite sha oda maki na ne nyota nene era kimagithia nginya toro na roma akedi o muthenya o muthenya ni odo anyoteo na makai watu a ne anyotu na ne mara da wetu ka a adamaki no rere da mona mationa no thutha mi aketa no re nyotere ona akoroho no era akoroho rege ona jona gete kinene atea thutha mi aketa no re no no akaiwa ne akwenda rege ogwo nyota ishige shiothere ona igethira ithira bogo akahinda na igacoka igacoka mwirorari wako na muthe
kereria wakwa umuthi ona ngegia na buri nyinge muno ri ona ngegia na ndurume na ngombe nyinge muno ri rocio no ke daige ne todo yo ne nyota na nyote o de viraga na nge nyote ra jova gai o ege ni makia mai me muoyo weda wakio koigane ore igana gero no ri nguruga na ndi akira jehova wana hotanira ona ginya riu ni jetere ile kuona nya waku thaine wa kigogona ni jetere ile kuona oti waku thaine wa kigogona weke akiwa tere mwa nyua nyanya ni osheti alewe guoko gwaku kwa uriari ni konyi tere ile ni osheti ale nyoba ya udhamaki ni osheti ale guoshi ya udhamaki ni osheti ale botoshi ya ulageri ni osheti ale motini ya mudhaka mwaru wa sauro ni osheti ya halewe ni osheti alewe Jehova guoko gwaku kwa urio ni konyi tere ile ona ingekode thaino wa guruga ona ingekode made thaino wa guruga re ni ndi osheti ya halewe guoko gwaku kwa urio ni konyi tere ile mwirora na mothikiriria wakwa wa Extra Christian Radios na Extra Christian TV kore wothe ungikorwo ri ona ungikorwo we bururi wa nja kwinyota nyinge muno irakugia wina maundu maingi muno ona wathii gukoma ri nyote no kaiguo urio nayo ni gutindikire muno ona ugithie wira-ini nyote no kaiguo urio nayo hihi ni nyote ya biashara ni nyote ya kugia na citizenship ona ni nyote ya gukigia na mucara mwega ona ni nyote ya project iria urenda kuhingia nginya wina guku menya atiriri kuri no mwora nyotorana kuri no mwora nyotorana na nyota ciaku ciothe igathira na maundu mothe makagacira ni tondu kunyotorana gwake ri ni gwa tene na tene kunyotorana gwake ti gwa kahinda ni tondu ona waiga biacara umuthi mwathani ogoco no ukuiga rucio no ukenda kuiga ingi no wanyotorwo ni mwathani ri ona thiini wa nguruga no uri onaga wihokeku wake ona thiini wa kundu kumu bururi mumu muno tare mae no uri onaga uhoti wake rucio-ini rwa umuthi tabarira-ini ino ni tukwenda kunyotorwo muno ni mwathani ni tukwenda mwathani atunyotore ni tondu riri ona thiini wa nguruga atunyotora twina thayu ona thiini wa nguruga atunyotoreta twina gikeno guoko gwake twihocetie hari kuo ri guoko gwake twihocetie hari kuo ri niguo ritunyitagirira haleluya gutira makania ni nyote iriku nyotete mwiroreri gutira makania muthikiriria wakwa unyotete nyote hanatia undu uria kuri ni atiriri wihocetie guoko-ini kwa mwathani ri wihocetie guoko-ini kwa uria kwa Ngai ni arikunyitagirira wihocetie guoko-ini kwa uria kwa Ngai ni arikunyitagirira ni nyote ya betha na thahabu ni nyote ya kugia na mucii mwega ni nyote ya kugia na biacara njega kwina Jehova Ngai owe mwene githima kia mai me muoyo owe mwei wa githima kwina nyote kwina umwe uranyotorana ni Jehova Ngai tuithie kuingira wikendi ni wega guthii tukimenyaga gutira makania nyota no ni atiriri ni twitikitie na tukehoka uria unyotoranaga tene na tene ni twitikitie na tukehoka ni twihocetie guoko-ini kwa uria kwa Ngai ni twihocetie guoko-ini kwa uria kwa Ngai na niguo atunyitirire ni manyota ni nyinge muno ni manyota ni cia mitheba miingi muno no ni twihocetie guoko-ini kwa uria kwa Ngai uyu ninanagira nyota uyu ninanagira nyota aciari no maremwo gukuninira betha na thabu no iremwo gukuninira nyumba ya uthamaki no iremwo gukuninira ciana no iremwo gukuninira no ihoce guoko-ini kwa uria kwa Jehova Ngai ni arikunyitagirira ni arikunyitagirira Jehova gutira makania uria hari hana gutira makania uria nyote gutindikite ona no kuoneke gutari mai gutinagia mai thiini wa nguruga na mwili wa Daudi uraigua mecho na mwili wa Daudi uraigua mecho ri arauga ni ngukurongoria muno mwathani rucio-ini rwa umuthi ni ngukurongoria muno rucio-ini rwa umuthi ni ngukwambararia muno ni tondu ni menyete we niwe ungĩnyotora ni nyumba ya uthamaki ĩkũnyotora haleluya ona ti ngari cia ita ona ti mbũtũ cia ũrangĩri ĩkũnyotora ona ti mũhiki mũthaka no we Jehova ni ndĩhocetie guoko-ini gwaku kwa ũrĩo ni ndĩhocetie guoko-ini gwaku kwa ũrĩo
yo tukigira wikendi mwirorari na muthikiriria wakwa haria hothe urajirorera haria hothe urathikiriria nikwenda tuhoe niundu wa nyota iria ciothe tunyotete we niwe unyota iria ikoretwo ikanyukania nawe wi munyotu ndirarega ninyotete ni tondu niwatiwetha na thabu ninyotete ni tondu wina expectations nyingi we maundu maingi urenda muturireini ona wina nyota ya performance ya ciana ciaku nyoteire na mwathani aucihotanira ni wega tuhoe na twire mwathani ni tukwenda gukwihoka we wiki mili itu ni kuigua mwito ni tukwenda kwihocia ariwe ni tukwenda kwihocia ariwe mwathani ni tukwenda kwihocia guoko-ini gwaku kwa urio na niguo mwathani utunyitirire wi na nyota ya kwambiriria ministry wi na nyota ya ministry ya kugutherema ni wega kunyotera Jehova we wambagiriria na waturia ministry ni tondu we na hinya muno ni wega kwihocia haleluya guoko-ini gwake kwa urio na niguo akuhotanira muno wi na nyota nginya ya kuingira utetini na ni urathinika muno na ukeyuria itikira kwamba kunyotera mwathani wihocie guoko-ini gwake kwa urio na ni agukunyitirira hari na umwe uratunyotora kuna hari na umwe uratunyotora kuna na mwiroreri na muthikiriria wakwa ni ndirenda twambiriria kwariria mwathani we niwe ui nyota iria wi nayo we niwe ui muthemba wa nyota iria wi nayo we niwe uria mwiri waku uthirite riu ndiakiuga naguo mwiri wakwa ni umagarite mwiri wakwa ni umagarite muno ni nyota na mwiri wakwa ona umagarari ni nguigua mito ni nguigua mito ni ngukurongoria muno ni ngukwambararia muno ni makwina nyota muthikiriria wakwa wa Esra Kristo Christian Ladies, we na nyota mwiroreri wakwa wa Esra Christian TVs haria hothe urajirorera ni makuihuire nyota we na nyota ya murimu mwiri waku we na ruo mwiri waku ni uraguthinia ona kwi mundu wanyu urabatara hospital bill ona ni murorania mugwika harambee atia uyu no muthemba wa nyota we na Jehova uranyotorana utiramakania ngurungeri uri utiramakania munungo wa ngurunga ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ kwĩhocia guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai na nĩguo amũnyitĩrĩre na nĩguo amũnyotore nyota ĩyo nĩ ihinda rĩa kũhoya nĩ ihinda rĩa kũhoya wĩtĩkĩra kwĩra mwathani niĩ ngoretwo thĩinĩ wa nyota ĩno ndĩragerera thĩinĩ wa nyota ĩno neno no wee mũnyotorani wee mũninanĩri wa nyota mwathani ĩtĩkĩra kũninĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ tondũ nĩ mũthingu mũno ona ingĩkorwo nĩ nyonete thĩna na ngagerera maruo-inĩ maingĩ harĩ Jehova nĩ menyete nama ndikagerio ndũite hota gwĩtiria ona ingĩkorwo nĩ nyonete thĩna na ngagerera maruo-inĩ maingĩ harĩ Jehova nĩ menyete nama ndikagerio ndũite hota gwĩtiria ona ingĩkorwo nĩ wonete thĩna ũkagerera maruo-inĩ maingĩ harĩ Jehova no ũmenye nama ndũkagerio ndũite hota gwĩtiria nĩ twagũtĩa mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega mũno nĩ twakwenda mũno Jehova Jaire Ngai wa Isiraeli nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ uma ũrĩkĩru-inĩ wa ngoro citũ mũthamaki wa thayũ nĩ twambararia na twagoca rĩtwa rĩaku itheru thengiũ nĩ tondũ ũrĩ Ngai na ũtũũraga ũrĩ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ thengiũ mwathani nĩ kũgĩa hamwe na ithuĩ thengiũ Jehova nĩ gũtũringaringa na ũgatwaraũra thengiũ Jehova nĩ mahũrĩko maku igũrũ ritũ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũtigia twĩ matigari nĩ tũkenete mũno na tũgakwenda Ngai thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya mwega ũyũ mũthenya ũyũ twandĩkĩre andũ a ũhotani mũthenya ũyũ twandĩkĩre andũ a thayũ mũthenya ũyũ twandĩkĩre andũ a gĩkeno nĩ tũkumagara tũkwĩhokete Jehova nĩ tũkumagara
magara na wete kio mwadhani Lini wari tuare ya Kristo Yesu Nida oya na mwirole lina mudhikereria Hale hodhi ya rithi ino agari ya kio magara Mwadhani nida koya umwekewega Mwadhani nida koya umotuge Mwadhani nida koya umweroeri ya inya Lini wari tuare ya Kristo Yesu Uri kumagarire nare hali alutagira wira Ukini umagarire ewa vishine yake Damo era wega waku Lo shine rororo wa umode Wega waku uroge amwe nake Nini wari tuare ya Jesu Kristo Kuri ugyota umite ege ikaro inege yake Wega iwa gaishiode Lo shine rombode mota nere Uri uke mwada ni uruarete Mwilu wake ukagada no kaiwaruho Jehova gai mweke wega Jehova gai mulubuye Netoko era mwiro leri na mudhikereria Ala mato dhikereria meja ya Kenya Amwini utuko ona metoro Roma era wega waku Roshini roa umudhi ona utuko yo Etekera kumaradhima Etekera kumatire ragedhili Etekera kumeka wega Nini wari tuare ya Jesu Roshini roro roa umudhi Neto kwa leri ya barabara chito Ona misi ya shiode toho thagira Ule adu maradi na dege magedhi ona mageshoka Muda maki ona agimetoka Age makaudhira maguru ona agikivi kivi Roshini roro roa umudhi Roa ogiteri wa magegandia Leino wa misi shiode shia ukinyadiria Leine wari tuare ya Jesu Wega yuito na murugu Roshini roro roa umudhi Rwari ogiteri wa dhakame Netu anagana na itake kiwa dhakame Zaini wa barabara chito shiode Zaini wa retu wale a Jesu Kristo Netu agotea netu aduri mwega Roshini roro roa umode Netu kuwa ni ale maru alete Muda maki meitada inesi adivitare Onage meitada inesi amishi muadani Onage ni maratu arodi etababa Onage merimu ilero dramele kanereko Wega iwale amare muoyo Roshini roro roa umode Neto wali ya hinya wa uonia Weto kerada kame amu dharaba Dini wali tole ya Jesu Kristo Ete kera kumeka wega Wendo wala onili ya kioje Ile kera tuile muada nina kevale Ida wito na uena hinya muno Neto wago daido honanie Neto wago daido meke wega Dini wali tole ya Jesu Ale amara igiradi eta muada ni Neto wali ota ni uamagegania Mura maruta kwa na inya munene Mura maruta kwa na oti munene Nine wari tuare ya Jesu Kristo Neto wawera madagitare ito Mwada ni dhino avuroli na aje avuroli Wega waku uro maigana Wega waku uro maigana Wega waku uro maigana Uro maewe domu dhamaki Uro mataithia kweoda Uro mataithia gotu gataruwe wiki Nine wari tuare ya Jesu Yesu, wega iware amare muoyo, igerera miturire yao, igerera ngoro ciao Jehova, no mae uge muthamaki, no mae kwerutera Jehova, thiini wa ritwa ria Jesu, itikira kuonania mwathani, nitwakwa bararia muno, nitondu gutire kindu utatuikaga, wathii kuru ya rwaru utuikaga muhonania, nitwagwita riu muhonania, itikira kumahonia muthamaki Kule wode mara iwaruho Aya mirimo ya gicho na dira menyeka Wega iware amare muoyo Roshini roa umode neto agukaira Roshini roa umode neto akoya Mwadhani etekera kumaonia Age mwadhani maratu mira mibira kuhuya Ona age maratu mira mibira korea Gai wale amare muoyo We mwonania Nue tueoka roshini roa umode Nue tueoka muna roshini roa umode Nani kwa Jehova omekewega Nani kwa Jehova omanyamarule Dini wale tuare ya Jesu Mwadhani korea du Meweru ini Nito due dome na hospitals biru nene Jehova Mwadhani makoro manyote ete muno Jehova Weka yu wale mare muoyo
Nitwakwĩhoka mũno nĩtũkwĩhoka ũthakame na ũthingu waku tũtingĩhoka rĩtwa rĩngĩ aya mahotanĩre Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo aya mahotanĩre Baba heana mbeca cia kũrĩha mathibitarĩ nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũraga tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwakwambararia nĩ tondũ ũrĩ mwega Mwathani kũrĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũinyerekete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ndarĩ gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũnyua ona ngĩmatirĩ nginya wĩra mangĩruta wee nĩwe mũheani wa indo ciothe njega Ngai wa arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha ũmaninĩre nyota ĩrĩa manyotete nĩ twagũthaitha ũmeke maũndũ mega na maũtugĩ arĩa maretha mawĩra twagũthaitha ũmahe Jehova arĩa matarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ twakũhoya ũmahe wee Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku Jehova wee nĩwe Ngai mũheani wee ũrĩ Ngai mũcamo ũrĩa mwega wee ũrĩ mũcamo ũrĩa ũtathiraga Mwathani ũĩtĩkĩra kũmanyamarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku Mwathani thengio nĩ kwaria na maroho maitũ thengio Jehova nĩ gũtũririkania rĩrĩa twanyota ona mĩĩrĩ itũ ĩkaigua mĩĩto tũkũnyotere nĩ tũnyotete mũno nĩ maũndũ marĩa matarĩ kĩene nĩ tũnyotete mũno nĩ maũndũ marĩa matũkenagia na tũngĩenda na tũkamanyotera na tũkona arĩmo gĩkeno gitũ na tũkamanyotera na tũkona arĩmo mwĩhoko witũ na rĩu ona makinyanĩra no tũthiaga na mbere kũmanyotera ndona nyotera ũtonga mũno na tũkaũkũnyotera ndona nyotera ona mĩciĩ mĩega mũno na tũkaũkũnyotera wee Ngai wa arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkwĩnyotera mũno mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ nĩ ikũigua mĩĩto igĩkũnyotera wee gĩthima kĩa maĩ me muoyo nĩ tũkwenda gũkũnyotera wee wiki na nĩguo tũninĩre nyota tene na tene nĩ tũkwenda gũkũnyotera wee wiki na nĩguo tũnyamarũre Mwathani na nĩguo twe thayũ na gĩkeno na nĩguo twambararie na ũtũtuge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũkũnyotera mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũkwenda gũkũnyotera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahinda maya Mwathani tũkũnyoteire na ateti aingĩ makanyota nĩ ũndũ wa ithurano iria ciĩ mbere itũ Jehova ithe witũ nĩ twaumbũra twĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Sra Radio na Sra TV nĩũkwenda gũkũnyotera wee wiki Ngai nĩ tondũ wee nĩwe ũkinyanagĩria maũndũ marĩa mothe mega tũkwenda gũkũnyotera wee wiki Jehova nĩ tondũ wee nĩwe ũheanaga thamaki tũkwenda gũkũnyotera wee wiki Jehova nĩ tondũ wee nĩwe ũthuraga atongoria na ũkamatua nĩ twakũnyotera mũno twĩ Kenya nĩ tũkwĩhocia guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo nĩ tũkwĩhocia guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo twĩ bũrũri nĩ tũkwĩhocia guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo tũtikwĩhocia arĩ ateti tũtikwĩhocia arĩ ciama tũtikwĩhocia arĩ ũgĩ witũ nĩ tũkwĩhocia guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo na nĩguo gũtũnyitĩrĩre na nĩguo gũtũhotanĩre na nĩguo gũtwĩkĩre maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwĩhoka mũno Jehova nĩ twakwĩhoka mũno mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahoya nĩ ũndũ wa atungatĩri arĩa mena nyota mũno nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria ministries ona angĩ mena nyota nĩguo ministries cikũre watũruta mũno mũthamaki kũhĩtũkĩra ndungata yaku Daudi mahinda marĩa arakũnyoteire mũno na mwĩrĩ wake ũraigua mĩĩhĩtwo arakwĩrirĩria wee wiki Ngai ona angĩkorwo ararĩ bũrũri mũmũ mũno Daudi arakwĩrirĩria na arehocia guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai wa Isiraeli
Atungatiri haya manyotete na makanyota muno ni undu wa kiugo giaku. Makanyota muno ni undu wa ministries. Wega yuheanaga mwihoko na kirigiriro. Marakunyotora we wiki unyotoranaga. Na niguo mahandire ministries mwathani. Marakunyotora wiki we Jehova. Mareho cia guoko-inĩ gwaku Ngai. Na niguo muthamaki umarugamirie ministries. Na niguo makuriria ministries mwathani. Ni undu tu wa ugoci wa rĩtwa rĩaku. Ni twakwĩhoka muno mwathani. Mwĩrĩrĩria na mũthikĩrĩria nĩ anyotete ihinda iraihu. Nĩ anyotete nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte. Na tondũ rũcinĩ watwĩra mwathani tũkũnyotere. Ũromũteithia ngoro yake na meciria gũkũnyotera. Arĩ kũraihu ona arĩ gũkũ bũrũri-inĩ mwathani. Angĩ nĩ maranyota nĩ ũndũ wa project marenda gũkinyanĩria. No Daudi rĩrĩa arakũnyoteire mũno mwathani. Ithe witũ nĩ arakwĩrĩgĩrĩire ona ũgĩka maũndũ manene hekarũ-inĩ. Na rĩu areoce guoko-inĩ gwaku ũramũhotanĩra. Ĩtĩkĩra gũcũthĩrĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa. Ũyũ nyotete rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona ũtukũ ũyũ kũrĩa arĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere yake angĩenda gũkinyanĩria. Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Areehocie guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩa kwa ũthingu. Na nĩguo mũtinege thiithi na ũmũnyotore. Na rĩu ũmweke maũndũ ma ũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ twakũgooca nĩ tondũ wee nĩwe mũnyotorani. Nĩ twagũteya nĩ tondũ nĩ ũtũraga ũrĩa ũtũraga. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga wee. Gũtirĩ mũthamaki ũngĩ tiga wee. Gũtirĩ ũngĩ mũtugi tiga wee. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia mwathani. Tũkĩingĩra wikendi ĩno Jehova. Nĩ twagũthaitha ũtũnyinĩre nyota ciothe mwathani. Nĩ twakwĩhoka na ngoro ciitũ mũthamaki. Nĩ twakwĩhoka kũna mũthamaki wa thayũ. Na ũrĩa Daudi arakwĩhokire arĩ ngurunga-inĩ. Ndaneoka ũthamaki wake ona nguo cia ũthamaki. Ndaneoka mbũtũ cia ũrangĩri ona ũnene. Arakwĩhokire na arakũiguĩra mĩĩto we wiki mwathani. Nawe ũramũnyamarũra na ũramũhotanĩra. Rũcinĩ rũrũ nĩ twakwĩhoka mũno mwathani. Nĩ twakwĩhoka mũno twĩ ciana ciaku. Nĩ twakwĩhoka mũno mũthamaki wa thayũ. Nĩ kũmenya gũtiramakania thĩna ũrĩa tuonete. No harĩ o gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũtarĩhota gwĩtiria. Twakwĩhoka mũno mũthamaki wa thayũ. Na nĩguo tũninĩre nyota ciothe iria tũnyotete. We ũninaga nyota ya mbeca tũninĩre. We ũninaga nyota ya mĩcukaya na mĩciĩ mĩega tũhe. We ũninaga nyota ya ciana ũkaheana kũrĩa gũtarĩ heana. Kũrĩa angĩ manyotete nĩ performance ya ciana ciao mwathani. Ĩtĩkĩra kũmahotanĩra nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Kũrĩa angĩ maranyota nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya ciana ciao ĩtarathiĩ wega. Ĩtĩkĩra gũcirũgamia na kũmaninĩra nyota ĩno. Kũrĩa angĩ maranyota nĩ ũndũ wa bills magĩrĩire kũrĩha. Wee Ngai ũninanagĩra nyota. Nĩ twagũthaitha ũmeke wega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũninĩre nyota. Wee Mwathani wiki nĩwe ũngĩhota. Wee Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũngĩhota. Ĩtĩkĩra gũtũcũthĩrĩria Mwathani. Daudi arakwĩhokire ona ũgĩka ciama hekarũ-inĩ yaku. Twĩ thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩa Esra TV na Esra Radio. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rũhiriri wa kĩroko. Nĩ twakwĩhoka nĩguo tũnyotore. Nĩ twakwĩhoka nĩguo tũkinyĩria wega waku. Ngũrũria maitho makwa na igũrũ. Njũthĩrĩirie kũwĩre maine. Mũteithio wakwa ngũria ũngiuma nakũ. Teithio wakwa nokwĩ Jehova. Ũteithio wakwa wĩthĩ-inĩ wa Jesu. Honokio wakwa wĩthĩ-inĩ wa Jesu. Na riri wakwa wĩthĩ-inĩ wa Jesu. Mwathani, nĩ tũkũroria maitho maitũ na igũrũ.
uteithie wito Jehova no umire kuriwe wenu onge tuninira nyota ono kyo wito no umire kuriwe no keto ninira nyota no Jehova Mwathani ona riri wito no umire kuriwe no onge tuninira nyota rocine rwa umothe tuninira nyota ciothe Jehova tuninira nyota ciothe Mwathani ici tumete gikeno gitu githie ici tumete Mwathani andu aku manyirireke na marire tuninira nyota Our Heavenly Father, Nitoro Yama Idoma Ito Naigoro, Nitoro Yama Idoma Ito Naigoro, Oko Korewe, Nanewotoni Nerenyota, Tweguru Gaini Mwadani, Nere Ito Ena Meto, Nitora Kwabararia, Nitora Gweta, Nitora Ochewoko Inewaku Kwa Oreo, Nanewotoni Terere, Tony Terere Jehovah. Tonyitirire nitwa kuhoya muthamaki murothi wa Juda tonyitirire Ngai thainĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nitwa kugoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nitwa kugoca nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku wikendi ĩno nitwa kwĩhoka Mwathani tũninĩre nyota ciothe iria itũnyotetie ici itũmĩte mĩĩrĩ itũ yũmagare Mwathanire nitwa hoya ũtũninĩre nitwa kũnyotera We wiki githima kia mahe me muoyo. Nitwa kunyotera we wiki muthamaki wa thamaki. Nitwa kunyotera we wiki Jehova Jaire. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wikahima hinda mothe. Uguo niguo nie njue. Aigito wakwa murumu. Nowe njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona igemu we nowe niĩ njetereire gatũrũme kangai wĩkai wĩkai mahinda mothe nĩguo twauga twĩthĩine wa mũtambo wa Esra Christian TV na Esra Christian Radio nĩtwaumbũra wĩkai mahinda mothe na nĩguo tũĩ mwĩgito witũ mũrũmu twakũnengera ngoro citũ ta igongona nĩwe twetereire gatũrũme ka Ngai nĩwe twetereire Jehova tũreneia Mwathani nĩtwĩĩtie nĩ kũnyotera maũndũ mangĩ na tũkaga gũkũnyotera we mũnini wa nyota Tuohere Jehova, tuohere muthamaki wa thayu, wĩkai mahinda mothe, tũnyotore Jehova, tũringĩre kĩama, tũtuge muthamaki, tũrũmbũiye Jehova, nĩtwakwenda, nĩtwakwambararia Ngai, rathima mũtambo wa Esra Christian TV, rathima mũtambo wa Esra Christian Radio, rathima staff wothe ũmeke wega, rathima Mwathani awacio Jehova, na director meke maũndũ ma ũtugi Mwathani ĩtĩkĩra kũmwambararia mekũrĩa kũraihu mũno wega waku oro maigana Mwathani onao mena nyota nene mũno nĩ ũndũ wa ministry ĩno mena nyota nene mũno maĩciria mũthenya na ũtukũ nĩ ũndũ wa ministry ĩno Jehova Ngai Mwathani mahotanĩre manyotore maringĩre kĩama baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo We pray for all other media houses, oh God. Mwathani wega waku ũromaigana mambararie na ũmeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We declare we are blessed. We declare we are blessed. We declare we are blessed. On this day we are blessed, oh God. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ũhotani. Twarana na ithuĩ Mũrungu. Twĩrĩgĩre Jehova Ngai. Tũnyotore mũthamaki wa thayũ wĩkai mahinda mothe nĩguo tũĩ wĩkai mahinda mothe nĩguo twanĩrĩra wĩkai mahinda mothe nĩguo twauga wĩhitho witũ mũrũmu nĩtwakũnengera ngoro citũ ta igongona Mwathani we worship you father you are holy and you are mighty nĩtwakwambararia mũno Ngai nĩwagĩrĩire kũgocwo receive all the honor receive all the glory nĩ katika jina la Yesu tunaomba na kuamini amen amen
mwiroreri na muthikiriria wakwa wa Esa Christian Radio na Esa Christian TV hada hothe urathikiriria na urajirorera nä ngatho nyingä må no nä å guo twa gä a na kahinda kega gakå goca ngai ona gakå menya atä mwathani nä aratå nyotora nyota iria ciothe iratå gä a na igatå thä nia å rä a å ranyotora na wega wa ngai å rokå igana wä kå rä a kå raihu na kenya ona we kenya mwathani arothi na mbe na å wä ka wega no å kå nina nyota ciothe nä tondå nä we ngai na nä ngå kwendithäria ikendi njega ihå irwo nä thayå nä ndakwä andå hathi å rä a må tambo ikara må tambo-inä witå wa Esra Christian TV na nä guo thiä na mbere na kwä yonera tabarä ciaku nyingä cihå irwo nä å hotani ana hinya wa ngai nä ngwenda gå koririkania å horo wa kä rä ma gä tå kä a Mount Zion gä kå rä a Thika wahä tå ka tumakogeni wahätå kana na small nä kilomita ithatå ikä ra rå thingo-inä ritå ä tä kä ra kwandä ka hau ä tä kä ra kwoya namba ya thimå hau hå ra na nä å kwä rerwo wega nä å gå tarä rio wega na nä guo å thiä å cemanie na må kå mbi å thiä å cemanie na Jehova Ngai å yå nyotoranaga na nä agå kå nyota å kiå makuo ume na å hotani amå nene må no nä ngwenda gå thoma igä rä kana ithatå twä na må tungatä ri Grace Jenga mwarimå Grace må tungatä ri Ngai akorwo athime na gwä ke wega twä na Ruthu Jerry may God bless you so much Marian Kala bless God tå mberä rä baba Marian Ngai arothi na mbere na å korwo athima Marian nä å rauga haleluya ethe na mbere na gwä ka wega mwä roreri na må thikä rä ria witå wa Esa Christian Radios na Esa Christian TV Ngai arogå gwä ka wega Ngai arokombararia Ngai arogå tuga shalom naona magerio thabunjera geragerio mwaki-inĩ gĩkirĩrĩrie onaona magerio thabunjera geragerio mwaki-inĩ Yeah.